Nĩ matigari ma nyũmba ĩmwe ĩrĩa nĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa itũũra-inĩ rĩa Kabukũ Limuru, Kiambu. Ũũ nĩ thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũthũkangia mũciĩ ũcio na indo cia makiri ma mbeca kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũringana na mwene mũciĩ ũcio Mercy Muthoni, monire ndogo nene rumu-inĩ ĩmwe ya nyũmba ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 11 kĩroko, na gũtarĩ kũrĩa marĩgu mambĩrĩria gũthara ciana iria citegũkĩrĩte. Ũtukũ thaa 11:30 5:30 nĩguo, tondũ njũkĩraga 5:30 nĩguo nyonire ndogo. Ndokĩria ciana, tuma na mũtumia ũrĩa tũroraga ciana nake, twokĩria ciana, arĩa nene nĩ makĩrũgamire, moraya angĩ nĩ kũmakua, harĩa aramakomaga bedroom yakwa nĩyo ngomaga nao, nĩyo nyambire kũruta. Rĩu acio angĩ nao nĩ moimire, rĩu no erĩ tu twana twĩrĩ twa-affectirwo na tũu twamatwara Tigoni Hospital, na nĩkuo ndoima thaa ici. Muthoni akiuga gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio, ĩndĩ ũthuthuria mbaranginyo nĩ wambĩkĩtwo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩu Virginia Wanjirũ. Nĩ kwahĩa makĩria ma marĩrĩ 15, tondũ gũkũ ciana citikĩrĩ nyingĩ na indo ciothe, ona ũngĩrora ta gũkũ nĩ kwathũkanga indo nyingĩ mũno cia thitima na irio ciuma gũkũ na nguo na electronics iria igĩteithagia ciana ici, mafridge na nyamũ icio. Koguo nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega, atongoria, andũ a wendi mwega othe moke tũnyitane, nĩgetha tarũ nyũmba ĩno nĩ yathũkanga kinya mabati na indo ciothe, na kuo ciana icio cikaraga. Nĩ tũrakĩhoya andũ a wendi mwega matũhe mabati, matũhe mbaũ, matũhe mĩcumarĩ, arĩa mekũhota gũtũhe irio matũhe, na nguo, arĩa mekũhota gũtũhe mĩrĩngĩti na makondoro, mũke tũnyitanĩre mũrigo ũyũ tondũ nĩ mũnene. Ona kũhana ũguo, ciana igĩrĩ iria ikũhatĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ ihonokirio nĩ maabitha thima mwaki kuma Kiambu na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Tigoni. Kamau wa Mbũgua nĩ mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu mwena wa Limuru. Mũciĩ ũyũ wa ciana ũkoragwo na ciana kuma 70 na 80, no ciana iria ciuma kuo hingo nĩ ciana 28, na ciana igĩrĩ nĩ cigũtrapĩtwo thĩinĩ, no nĩ cihotire kũhonokio, no magĩa first degree burn na matwarwo Tigoni Hospital and they are in stable condition. Tũcokeria andũ aitũra ngatho tondũ nĩ makire na nĩmemũrũkire na njĩra nene mũno, nĩgetha moke tũteithanie. Njokerie department ya mwaki thĩinĩ wa Kiambu County ngatho tondũ nĩ mokire na matũhe ngari nyingĩ mũno cia mwaki, twahota gũ-contain mwaki ũcio, ona gũtuĩka nĩo tũgĩtĩire hinya na gũtirĩ kĩndũ twahota gũ-salvage thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mũciĩ wakĩtwo wa ngoroba igũrũ nĩyo yahĩa maũndũ mothe, nginya mabati nĩ mahĩa mothe. Kũndũ kũu nĩkuo ciana ici cikomaga, nĩkuo methambagĩra, koguo indo ciao cia gwĩthamba, cia gũkomera, electronics ciao, indo ciothe nĩ ciatuĩka cia kũhĩa. Onaguo mũingĩ wa itũũra rĩu nĩ wĩyumĩririe gũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio ũtanatherema makĩria. Arĩa marĩtie na ceceni ĩno matongoretio nĩ MCA wa Ngeca Tigoni Patrick Ngaruiya, makĩhoya andũ a wendi mwega kũheana ũteithio wa nguo na irio nĩguo ciana icio ihote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wacio. Njuge indo ciao ciothe, documents, mattresses, itanda, nĩ njũĩ nĩ mwambata na mwena ciothe nĩ hĩu. Documents icio nĩcio indo iria ingiuga ciathũkangio. Rĩu kĩrĩa mũndũ angĩhota rĩ, kana kĩrĩa Ngai angĩmũhotithia, we will really appreciate. Rĩu mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũroria andũ a wendi mwega arĩ hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩyumĩria na kũnyitanĩra nao nĩguo gwakĩra ciana ici cia ndigwa mũciĩ ũngĩ mwerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.